Joyce Muthoni Nderito, having been appointed member of the Nyandarua County Trade Development. Akiaria igongona-inĩ rĩa kwĩhĩtithia arũgamĩrĩri a bodi ya rũhonge rwa wonjoria, gavana wa Nyandarua Francis Kimemia augĩte bodi ĩno nĩ ĩgũteithĩrĩria harĩ ũthondeki wa mĩeke ya mawĩra na gũtheremia ũtonga wa kaunti ĩno na ũguo kũhinyĩrĩria arĩa mamũrĩtwo kũrutithania wĩra na honge ingĩ cia thirikari. Ati bata wa kugĩa na cabinet na board ici ciothe tuthondekete kana municipality kana ya public service kana iria tuthondekete guku aikuru tutikuongerera mbeca mĩhuko-inĩ ya wananchi matina bata na maũndũ macio maingi na gĩthũngũ na gĩthweri na ndũnyũ mangwaji macio mothe maenda kũmenyekana iria nĩ kwendio mbeca njega kana atũ andũ aitũ iria rĩ kuma mbeca cigana waru citũ cikwendio mbeca cigana mboga citũ ikwendio cigana iyo tũraciumagira ndathie kina nguvu mboga ciothe ireire mũgũnda itingĩendeka gũtirĩ market. Mũmbunge wa Ndaragwa Jeremiah Kioni augĩte bodi ĩno ĩthondeketwo o ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire kuona mamwe ma maũndũ marĩa ĩgũkorwo ĩkĩmũrĩka na gũkinyanĩria marĩ thĩinĩ wa riboti-inĩ ya BBI. Na tũramũhoya muororoe ngoro na mũndũ mũgĩrago ndarĩ mĩhere yake. Gavana rĩu nĩ kwambĩrĩria kwĩbanga ũrĩa maciaro ma BBI akwambĩrĩria kũmahũthĩra. Angĩkorwo nĩ twagĩa na Investment and Trade Authority, it is where are we going to put the money? How are we going to use the money that comes from us? How are we going to use the opportunities iria igũkreatwo nĩ new environment iria igũkorwo ĩkreatĩtwo nĩ BBI? Gavana Kimemia nĩ akanĩtie maabitha a thirikari yake matikaungumie kĩgĩna kĩa mũingĩ, akiuga thirikari yake ndĩkũhe mweke mũndũ oro wothe kana mũruti wĩra wa thirikari ũgũĩkuruhania na ciĩko ta ici. The board is extremely experienced. Kwetia andũ athomu Kenya ta bodi ĩno twathirwo mũthĩ na tuna Joyce Nderito. Yes, Joyce Nderito, also a very prominent professional thĩinĩ wa bũrũri witũ, a big investor and a champion of many value chains cia kaunti ĩno itũ, na harĩ ũmwe Kevin mũrwaru wĩ thibitarĩ. Kioni akĩgathĩrĩria gavana Kimemia augĩte ĩno nĩ njĩra ĩmwe ya kwamba neti ya gũtega moguni marĩa megũkinyanĩrio nĩ bodi ĩno njerũ. Tutigaite tũgĩke atĩa? Tutigaite tũkĩonoria. Hau nĩ mwanyita ejogo. Tutigaite tũkĩonoria. We have national assets, we have community assets. Mũmbunge ũyũ arahinyĩrĩria a Kenya kũnyita mbaru thirikari na tabarĩra ciayo, akiuga ĩno noyo njĩra njega ya kũgunĩka kuma kũrĩ thirikari. Trade and Investment Authority ĩyo ya twathondekerwo mũthĩ nĩ governor. If we do not have a stable country, gũtirĩ kũndũ andũ makũ-invest. They will have no work to do if we don't have a stable country. Kwa hivyo nataka kusema ya kwamba ni vizuri tuiunge mkono. Tuunge kazi inafanywa na governor mkono na pia tuunge BBI mkono ili kazi ambayo anaanzisha iweze kuonekana baada ya miaka ambayo Mwenyezi Mungu atatupa. Ngiribotera Inooro TV kuma tauni ya Olkarau kaunti ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi.